Rĩ, nĩ twambe tu nĩ ndariri irĩkũ ũngĩona ũmenye ha thĩna nĩgetha ũigue thĩna mathĩna ma nda rĩ mokaga na ndariri ihana atĩa? Ah, thĩna ũrĩa ũkoretwo ũgĩ compromise kana andũ aingĩ makoretwo makĩwona makawonera na ũhũthũ nĩ kũhũhita. Bloating. Kũhũhita andũ nĩ marona tarĩ kaũndũ ga kawaida, anga nĩ gĩthĩri anga nĩ kĩ. Digestion system yaku rĩrĩa yahũhita nĩ kuga ĩna by product nyingĩ kana waste nĩ ciaingĩha gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Ũguo cigakorwo decomposition kana gũbutha kũrĩa gũgakorwo na ngasi nyingĩ. Ũguo nĩ by product ya thĩna ũngĩ. No we ũrageria gwĩka atĩa? Gũthondeka ngasi. Ndikana wanyita hau. Ndakũnyita. No ndũnathondeka kĩrĩa kĩratũma kĩ kũhũhita kũu gũke. So you find that you're complicating kana nĩ ũrakũria thĩna ũrĩa. Ũguo rĩrĩa wakũremera rĩ, nĩkĩo ũgũthiĩ thibitarĩ. No rĩrĩa uma harĩa primary ũkĩambia, nĩ ũkũgeretie kũ manage. Ũguo tũrenda kuga andũ aingĩ nĩo mara cultivate mĩrimũ ya nda. Atĩa? Ĩ tondũ rĩu rĩ, nĩ moĩ formula ndawa fulani nĩ ĩrutaga ngasi, ndawa Oh, fulani nĩ ĩninaga kĩrũngũrĩra. No ndũnathiĩ deeper kũ understand rĩ, heartburn kana kũrũngũrĩrwo kũrĩa rĩ, kũroka nĩkĩ? What contribute? Nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria kũrũngũrĩrwo? But you are dealing with the symptom as per specific. Ndariri ĩyo yenyewe. Ũguo na tondũ ndawa anyua nĩ for that specific ya kũ subsidize kana kũ reduce rĩ, ũguo ũgakora nĩ yaku nginya nĩ ũrĩ title ya ownership ya ndawa. Is very shameful gũkorwo we wĩ hau nĩ ũra own title ya gũkorwo atĩ nĩ ũĩ gatawa karĩa kega. So the best way nĩ gũkorwo atĩ we ndũramaĩrĩria. Na niĩ ndĩmoragia atĩrĩ, rĩrĩa ngari ciao ciathũka rĩ, matikoragwo na assumption anga nĩ kĩna auga tareke nguthũke ndĩkandehere hathara. Ndĩkarehe hathara ĩngĩ. Wanyita? No gwakinya nĩ mwĩrĩ wao rĩ, nĩ marenda hathara makĩria. Why? No nginya twambe twĩyende na twĩĩtĩkĩre because that is what is killing us. Rĩu tũkiuma hau rĩ, ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩ discuss not totally illnesses, but you're going to mention. Tũthiĩ tũkĩhutagia ũguo kahora kahora nĩguo tũ understand, na ũmũthĩ tũkwambia na simple complications ĩtagwo SIFO. So? SIFO. SIFO nĩ? Small intestine fungal overgrowth. Okay. Small intestine fungal overgrowth. Okay. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua andũ matũraga mauga ndaya nĩ ĩrurumaga na nĩ mahũhitaga mostly marĩ starch. Ũkaigua ngai niĩ ingĩgeria ndĩe kĩndũ fulani ndahũhita nda. Ũgacoka ũkaigua ndake nĩ ĩrurumaga na ĩrurumagĩra haha kĩanda ti gũkũ igũrũ. Ĩgacoka agaikaraga agakorwo na kagasi arĩa mapacaga kagasi ona andũ-inĩ ndaikaraga mũno, nĩ aiguaga ngasi kũrĩa thutha, agacoka agakorwo most of the time ena discomfort. Wanyita? Thĩna ũrĩa rĩ nĩ very simple. Ndauga nĩ simple nĩkĩ? Tondũ ũkaga mostly kũrĩ andũ arĩa mahũthĩrĩte antibiotic kwa ihinda iraya. Na rĩrĩa tuga antibiotic kwa ihinda iraya rĩ, to nginya ũkorwo wĩna thĩna wa nda nĩguo ũnyue antibiotic. Ũngĩkorwo na any bacteria infection rĩ, ũkũheo kĩ? Antibiotic. Ũguo nĩ kuga no ũkorwo na infection cia njĩra ya ũciari kũrĩ atumia na kũrĩ arĩa merĩ angĩ makĩnyuaga, cigakorwo nĩ ciatuĩka chronic. Kana o ũrĩa njugire, nĩ wathiĩ wathimwo woneka wĩna UTI, ndagĩtarĩ eka kĩndũ gĩta assumption, mau mangĩ matingĩkũnyita tondũ wĩna UTI. It should not be that way. Wagĩrĩirwo wathiĩ harĩa nĩ njĩra ya mathugumo ĩ, let us screen all. Na rĩu haha nĩho mbara ĩrokĩra, ũragĩthima ici ingĩ ciothe nĩkĩ? Wathiĩ thibitarĩ tiga gũbanga gũcĩbu. Ũthiĩ thibitarĩ ũkiugaga rĩu tũrathimwo indo ciothe. Tũrorwo. Na rĩu haha nĩho andũ akũrũ maratũcindĩra. Mũndũ mũkũrũ augaga tamba ũthime nyone, we ũnjĩrage ndirĩ ĩ, ũthimĩte. No ti ũnjĩrage anga no ngorwo itarĩ. Aca, thima nyone. No ndũĩ thĩna ũkagĩra. No wakora mũndũ mwĩthĩ akwĩra no nginya tũthime. You get the point, yeah? Ngwĩciria mamaga rĩrĩ ndagĩtarĩ kaingĩ ũraigua thĩna wĩ nda no ũrerwo ũthimwo indo ingĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ. Yes. Ndagĩtarĩ na Ta rĩu gĩtũmi. ngũria atĩrĩrĩ, do you know complication nyingĩ cia nda citikoragwo nda peke yake? Ta rĩu kũrĩ andũ makoragwo na thiũrũra matũrĩte thibitarĩ, kwĩ andũ matũraga na thĩna wa gĩthũri matũrĩte thibitarĩ, kwĩ andũ matũraga na thĩna wa mũtwe matũrĩte thibitarĩ, kwĩ andũ matũraga na thĩna wa gũturwo nĩ mũgongo matũrĩte thibitarĩ, na kwĩ andũ matũrĩte na thĩna wa kũganda moko na magũrũ Matũrĩte thibitarĩ no nĩ ũndũ wa thĩna wa nda. Rĩu ta kĩnjĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio angĩkĩrwo athimĩrwo nda rĩ, ndakũrehe bunjo? Nĩ ma, tondũ ndĩraigua thĩna ta wĩ nda, tondũ ti nda ĩratura. Nda nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtura, no nĩ ĩrarĩithia mũtwe mũno. Ũguo arenda kwamba kũmenya nĩkĩ gĩkĩ, agagĩthĩrwo atĩrĩ, mathĩna marĩa mangĩkĩrehe thĩna wa kũrĩo nĩ mũtwe rĩ, higo ciaku no cirehe. Akerwo ciĩ sawa. Akiuga atĩ na hihi nĩkĩ, ta thimwo pressure ĩ sawa, ta thimwo cuka wĩ, ũgakora atĩ these challenges nĩcio ciratwĩka atĩa, ciratũhinyĩrĩria atĩ gũkorwo ithuĩ nginya nĩ tũrathiĩ na reference harĩa tũrenda tũthondekwo. Atĩ niĩ ndoka nĩ hara. Tarĩria ndagĩtarĩ mũrimũ waku. Reke kũringana na ũhoti wake akwĩre ũũ no no, na akwĩre agũbatara gĩkĩ na gĩkĩ. Tiga kũ guide ndagĩtarĩ. Na niĩ nĩ ndĩmeraga, niĩ ndũkandehere reference ya kũrĩa umĩte. Tondũ angĩkorwo nĩ agũteithĩtie ndũngĩrĩ gwakwa. Atĩ anga ndagĩtarĩ nĩ thimĩtwo. Niĩ kĩu tigana nakĩo. Nĩ ndagũthimĩte tondũ na nĩkĩo atagũteithĩtie. Rĩu woka gwakwa rĩ, njĩra ũrĩa, njũria ũrĩa ndĩrenda. Scratch. Yes. Tondũ challenge nyingĩ rĩ, we are inheriting some misdiagnosis na tũka inherit na tũgathiĩ na mbere nacio. Result yaugire ona no ndũroria atĩrĩrĩ, before these results, tondũ mũndũ ndarahona rĩ, he ũngĩ, he thĩna ũngĩ ũtarorirwo. Ndika nĩ twanyitanĩra. Koguo tũthuthurie maũndũ mothe. Tũthuthurie maũndũ, na nĩkĩo ndauga atĩ there is a lot of series ya mathĩna ma nda. Ta rĩu ũcio thĩna wa cibori rĩ, andũ aingĩ matũrĩte naguo. Na nĩguo kũrehe thĩna twĩtaga dysbiosis. Imbalance of the microbiome. Thĩinĩ wa nda. Ĩĩ, kana tũ kũ balance ya kĩndũ gĩtagwo flora juice ĩrĩa ĩteithagia ũhoro wa digestion. Ũguo mũndũ ũcio agakorwo na poor digestion hingo ciothe. Na rĩrĩa mũndũ ũcio akorwo na thĩna wa poor digestion rĩ, agakorwo nĩ, nĩ ũiguo thĩna ũcio ũyũ wetwo dysbiosis, ya, ũka grow to another series twĩtaga dyspepsia. Rĩu ũkambia kuonania ndariri cia indigestion. No umire oha? Umire harĩa antibiotic. Woka warehe thĩna wa balancing microbiomes. Ũguo kĩrĩa ciaku citingĩhota gũthĩa wega. Thĩna ũcio wa kwaga gũthĩa wega nĩ thĩna ũngĩ. Rĩu no imagine mũndũ atũrĩte kũrĩa ongagĩrĩra antibiotic. Ũguo arongerera ũngũri thĩna. Ũguo mũndũ ũcio agarĩtwo ũraugaga atĩ anga nĩ ndarogirwo. Na nĩkĩo marahoerwo tondũ wa rĩrĩ. Reke ngwĩre. Haya, nĩ wagĩũka thibitarĩ, ndũnahona. Nĩ wathiĩ second, ndũnahona. Ai, no nginya ĩkorwo nĩ pepo. Batige tũgũka hau. Ũcio Dr. Chris Wambui twakĩamba mũthingi witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mathĩna mamwe ma nda marĩa hihi tũtahotaga gũkorwo tũkĩmahutia kana tũtakĩmenya mekuo na maumanaga na kũ, na toguo tũtarĩria wathiĩ thibitarĩ nĩ wega ndagĩtarĩ please akwĩra ũthimwo indo ciothe ũgagĩthimwo, toguo agĩgĩtũtarĩria ũgĩthiĩ thibitarĩ ndũragĩbanga gũkorwo ũgĩsave nĩgetha ũkĩrorwo o kũndũ guothe. Na ririkana tũgĩthiaga na mbere no gũkũnengeria ciringi 300,000 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Paybill nĩ 570 31 31, account nĩ mũgekĩra kiugo Jaza, wekĩra ciringi ciaku 99 ngakũnengeria ciringi 300,000 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Nĩ njĩra hũthũ mũno mũno makĩria, 570 31 31, account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99 na nĩngakũnengeria 300,000 Kenyan shillings. Ngũnengeria ahotani erĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, wahota gũkorwo wĩ ũmwe wa acio arĩa mekwĩhotanĩra. Geria mũnyaka waku, ndũkaikarage ũkĩũragia ũ andũ mehotanagĩra atĩa. Aca, nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria, no kũgeria 570 31 31, account ĩmwekĩra kiugo Jaza, nũgekĩra ciringi ciaku 99. Ũguo noguo ũrabatara gwĩka rĩmwe merĩ matatũ, ũgaikara ũkĩgeragia na nĩngakũnengeria 300,000 Kenyan shillings o tũgĩgĩthiaga na mbere tũkaria ciĩgiĩ mathĩna ma nda. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ wa bata mũno makĩria, na tũguo ndagĩtarĩ twarĩgie kĩndũ kĩa ngenia nĩ rĩ, no ũkorwo nda nĩyo ndwaru no nĩ ĩraturia mũtwe kana nĩ ĩraturia gĩthũri, na twanaigua maũndũ ta maya. Koguo rĩrĩa thĩna wĩ nda kana thĩna wĩ handũ thĩinĩ wa mwĩrĩ, no ũturie kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe. Na nĩ watwanjĩrĩria wega. Watĩra thĩna wa antibiotics no ũrehe thĩna ũcio wa C4, coke ũrehe thĩna wa irio balance gũthĩo irio thĩinĩ kwaga wa gũkorwo ci nda. njega na nĩcio ũteithagia gũthĩa irio. Yaani ũgakora series ĩyo rĩ, ta imagine uma na thĩna ũmwe. No ũrĩa ũrathiĩ ũnyuĩte antibiotic rĩ, mathĩna marathiĩ makũrĩte. Mongererekete. Haya, wagĩa thĩna wa dyspepsia rĩ, indigestion rĩ, yambagia kũrehe thĩna twĩtaga IBS, irritating bowel syndrome. Syndrome. Rĩu ta imagine thĩna ũcio ĩ, ndiũĩ kana nĩ ũraigua makiuga ndũhonagwo. Ai, ĩ, nda na nĩ njũĩ andũ kadhaa menaguo na nĩ makoragwo na mũtũrĩre mũritũ mũno tondũ Nĩkĩ ũtahonagwo? Tondũ tiguo wĩna thĩna. Twambiri series ya harĩa igũrũ. Twambia we nĩ wahũthĩra antibiotic, no ũra compromise the same case na antibiotic. Rĩu ũgakora nginya andũ acio nĩ magĩaga thĩna wa meciria, makaga toro. Eni andũ acio makoragwo na machungu maingĩ mũno, matũraga marakarĩte. Ndiũĩ kana if you know them, you know them. Makoragwo marakarĩte, ti kwenda. Ĩ nĩ ndimera gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta gũthiĩ kĩoro. Niĩ arwaru Tondũ arĩa IBS nĩ ũremagwo nĩ gũthiĩ kĩoro wega. Yeah, na niĩ ndĩmera gũtirĩ kĩndũ we ũrathimĩirwo ta gũthiĩ kĩoro. He mũndũ ũthiaga, ta rĩu he andũ mokaga thibitarĩ-inĩ makanja, "Niĩ ndagĩtarĩ ndathiĩ kĩoro." Ngarigwo, "Eh, gũthiĩ kĩoro ĩ just a normal thing. Ndagĩtarĩ ndawa iria ũraheire yani ona ndarenda mau mangĩ, ndagĩtarĩ ndawa iria ũraheire rĩ, nĩ ndĩrathiĩ kĩoro." You don't know the importance ya gũthiĩ kĩoro rĩrĩa ũkaga kĩoro, atĩ nĩ ũragũrĩa irio no nĩ wagũtha wiki ũtagũthiĩ kĩoro. It will disturb you totally. Atĩ we nĩ waririkana ũgĩthiĩ kĩoro harĩa ũrĩa ũkũmĩrwo, ũkauga, "Ma Ngai, niĩ ndirarĩa." So those challenges cikoragwo ho nĩ ũndũ wa simple cases, assumption atĩ we okorwo nĩ ũromĩrwo nĩ kĩoro, anga wagĩrĩirwo kũrĩa materere maingĩ, anga wagĩrĩirwo kĩ. It's not a must. It's good, it's health, but it's not, stomach should not dictate what you do, atĩ nĩguo ĩgakorwo na normal life. You should live a normal life to have a healthy life. Ũguo nĩ ũkũhota kũrĩa indo iciothe na mwĩrĩ waku naturally ũgathĩa indo icio na ikauma. Exactly, yeah. Okay. Ũguo rĩrĩa wambia gũkorwo na condition or addicted to, you have not to eat this or this, your system is failing in one part. Hena handũ hena thĩna. He handũ hena thĩna. Ũguo rĩ, tũtingĩthondeka thĩna nĩ ũndũ wa kũ eliminate some food. Ũguo nĩ gũkũria, nĩ kũnani tũranani thĩna. Ũguo twagĩrĩirwo kweheria. Ũguo thĩna wa IBS rĩ, ũgũkora he mũndũ ũtũraga eragwo anyue maĩ, rĩu anyuaga na drum, no thĩna wake ũroka na series, ũgoka kĩoro kĩũmũ, gĩa kerĩ kĩhũthũhũthũ, kĩu kĩngĩ nomo, ũgakĩrigwo atĩ nĩ ici cikiumire hamwe rĩ, gũthire atĩa? Rĩrĩa IBS yoka rĩ, kana rĩrĩa thĩna ũyũ woka rĩ, nĩ ũndũ wa kũhũthĩra painkiller kana antibiotic ihinda iraihu rĩ, nĩ ciambagia kũ erode kana kũruta kĩmira kĩrĩa kĩa nda thĩinĩ wa nda. Na rĩrĩa kĩarutwo rĩ, kĩambagia kũrutwo thĩinĩ wa nda, mara manini na mara manene. Ũguo rĩ, warĩa indo cina acid nyingĩ, nda yaku immediately ĩkambia kũ react. Wanyua njohi, nda yaku ĩkambia kũ react. Wagĩa stress, nda yaku ĩkambia kũ react. Ũguo we ũtũire na thĩna, no wathiĩ kũrĩa thibitarĩ ũkerwo, "Tũtirona thĩna ũcio, tũrona kangasi karĩa wĩnako, it's a normal thing." Na ndagĩtarĩ, nĩ wagweta ũndũ wa bata mũno makĩria, na nĩ tũranagĩria na mũndũ hĩgĩ tũkaiga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, angĩkorwo he, ndiũĩ kana he bũrũri ũngĩ andũ ahe maheagwo ndawa cia kĩndũ gĩgwĩtwo antibiotics ta bũrũri ũyũ witũ. Hahota gũkorwo haha nĩho thĩna wa andũ aingĩ wa nda umĩte, kĩndũ gĩgwĩtwo antibiotic, tondũ wĩna kaingĩ ona ũngĩthiĩ thibitarĩ ndũkwaga antibiotic ona ĩmwe na painkiller. You see, now this is the challenge. Challenge ĩroka atĩrĩrĩ, rĩwe nĩ wathiĩ thibitarĩ na rĩu nĩ ngendete nĩ ndagĩtarĩ, nĩ kaingĩ nĩ ndĩmarumagia. Ũmũthĩ nĩ ngũmatetera. Atĩa? Reke ngwĩre, ta rĩu ndagĩtarĩ arutaga ndawa, akwĩra, "Hii ndio ya shida yako." "Ni pesa ngapi?" "3,000." Si nani alinunua ya 1,000 na saa hii akosa Ako sawa. Unataka 1,000, so utaki kutibiwa, unataka hiyo ya rafiki yako. Rĩu ũngĩgĩkora niĩ ndĩmeraga, niĩ ndithiraga na mũrwaru, ndiraga na mũrimũ. Waremwo nĩ kũre ndawa ya mũrimũ waku, ũmũthiĩ ũcarie mbeca kana ũthiĩ option. Nĩkĩ? Tondũ ngũingĩra kategori-inĩ ka andũ arĩa matarateithia andũ, atĩ ngakũrĩgia ũru kona ngapi atakĩrĩ tũrari nawe. Is a disease. Disease ĩrenda kĩ? Ndũkĩmĩhe yume. How am I involving you na nĩ thĩna ũrehire? Na atumia nĩ ngũmacuka. Nĩkĩ tweka? Athuri, atumia nĩo mamũreheire mathĩna maya maingĩ. Ta rĩu he Horera, atĩ nĩa mareheire arĩa angĩ? Athuri, atumia. Atumia nĩ mareheire athuri? Ĩĩ, no nĩ mathĩna mao, no nĩ athuri nĩo marutaga mbeca. Ta rĩu he atumia more than 20 Meka atĩa? marehetwo nĩ athuri ao thibitarĩ, na nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo na ndagĩtarĩ mũrata, akamwĩra, "Hey, we nawe na igũ ngĩgwĩtĩkĩtie, nĩkĩ kũrathire na mbere? Mama atakĩrĩ arahona. Mama ndamwĩrĩire ndawa ya 4,000 ya H pylori, akĩnjĩra enda ya 25 na mama na mũthee no ũrutire mbeca. Niĩ ngũgĩka atĩa? Na kĩnjĩire nicio nĩcio enacio. Niĩ ndakiuga tũtigwĩka atĩa? Ndakĩmũne ya 25, tondũ ona ng'ania nĩ ũrakĩthia atĩa? Thĩna ũgakũra. Na thĩna ũyũ wa nda ndĩmeraga nĩ ũkũraga. Ta rĩu ndiũĩ kana nĩ ũraigua complications ĩtagwo hiatus hernia. Hernia, Muscles yes. Muscles cia nda nĩ ũndũ wa bloating cika bulge up. Ũguo mũndũ ũcio nginya kĩndũ angĩtubia ũguo nĩ ũiguaga anyitĩrĩire irio na gũkũ mũmero ciambatĩte. Mũndũ ũcio tũraga na kĩrũngũrĩa, tũraga na acid ĩtũraga yambataga. Mũndũ ũcio tũraga thebeaga, mũndũ ũcio tũranungaga kanua. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita. No thĩna ũrĩa rĩ, acĩbire mbia cigana 2000. No rĩu iria akũhũthĩra hau Nyingĩ. Cikũgũtha igana. Tondũ either nĩ operation kana anyue ndawa. Ndiũĩ kana no get to the point. Koguo ona gwetha shortcut gwitũ no kũratũ cost. Ĩni na nĩ atumia most nĩ mena shortcut icio na nĩkĩo ũrakora 70% Mũthĩ ũtuĩrĩire mũno. Aca nĩ nĩkĩ we let you see, we letify. Niĩ njĩmera kaba kũgitĩra gũkĩra gũka gũkũ gwakwa ndĩkũhe ndawa. I better prevent. Tondũ rĩu rĩ, okay, ndĩrauga ũguo tondũ arĩ I like being honest. Nĩkĩ? Tondũ rĩu rĩ, ũrĩa ũreke ũkũgeretie gwĩka ũguo nĩakwamba gũkanio nĩ mũthĩ na na wathiĩ thibitarĩ rĩ, ndagĩtarĩ nĩwe wona thĩna, we nĩwe ũkũnjia nĩ mbia ciga Cigana. Na ũtige shortcut tondũ tu ũraruta mbeca rĩ, na niĩ ndĩmeraga this chama you are saving sometimes it can cost you. Nĩ cia kĩama kweri. Mũciĩ bamũtware kũ? Oi, tondũ Jehova. mũtikĩgũraga kĩndũ nginya mũciĩ. Ai, percentage. Aca. Na ndĩkiuge atĩrĩrĩ, mũtigũti nĩ mũgũtiga. Arĩa mekaga ũguo nĩ megũtiga, nĩ maigua, nĩ makũigua. Nĩ ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Ũgakora atĩrĩrĩ, kit ĩrĩa rĩ ĩringana na ũrĩa ria H pylori ũrĩa ĩhana. Ũguo ũkohe kũringana na kĩ na ũritũ wa bacteria iria, na we nĩ wenda gũika ikũrũkĩrio kanini nĩ kana wanyita. Rĩu bacteria iria rĩ mostly, kana nĩ ngũmakania andũ a blood group O. O rĩngĩ, ehe. Ũũ nĩ mũtithondekaga acid ya kũigana. Positive kana negative kana Both. Generally O? Both. Okay. Mũtithondekaga acid ya kũigana, ũguo ũrũrũ ũrĩa wĩ nda rĩ ndũkorwo wĩ mũrũrũ mũingĩ, ũguo bacteria no cihote gũkũra kũrĩa. Ũguo bacteria ĩrĩa ĩrenda kit ĩrĩa strongest, ũguo no twagĩrĩirwo nginya gũkorwo tũkĩ involve our treatment according to the blood group nĩguo tũgakorwo tũkĩgitĩra andũ au nĩ mathĩna Really? ma nda. Yes, tarĩu we tũngĩkorwo na the same bacteria, tũngĩnyua kit the same, I'm 100% we ndũrĩhona. Niĩ niĩ wa ũ? We wa ũ. Koguo ithuĩ tũgwĩka atĩa nĩguo tũhone andũ Na a nĩkĩo ũ? ũraigua mũtũraga na chronic H pylori. Ya Atĩ rĩu nĩ kũnyita. ĩkũrĩrĩire, ĩĩ nĩo makona complain na rĩu ta rĩu no wega na mandagĩtarĩ magĩka study so at least they know this element ya kwaga kũhona rĩ ĩrauma hana ng'ania nĩ ndĩramũheire ndawa na arahona na ng'ania nĩ arahonire, aya maraga kũhona nĩkĩ? Let's start with the simple blood group test nĩguo ũka identify ũguo nĩ wĩragia no why, menya nĩkĩ. Nanyita point yakwa? Nĩguo ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, arĩa magoka niĩ ndĩmeraga atĩ you better make an error and rectify it, nĩguo arĩa angĩ magoka rĩ nĩ ũkamenya ũũ wĩ wa ũũ, ũguo wĩ ndĩragũtreat in a different way gũkĩra blood group ici ingĩ, na nĩ ndamenya nĩkĩ. I got the reason why. Blood group nĩ icangagĩra nginya ũrĩa mũndũ ekũhona na ũrĩa kũrigitwo? Of course. Ta rĩu ngwĩrie atĩrĩrĩ, do you know blood group B matirwaraga? They have extra white blood cells. Andũ acio na COVID tũngĩkorwo nĩ twekĩte study ya blood group, blood group B okorwo nĩ makinyĩte, matiakinyĩte 5% ya andũ arĩa makuire nĩ COVID-19. Serious? Nĩo masurvivaga. Nĩ waiguaga mũtumia ararĩ na COVID mũthee ndarĩ. Are you serious? Yeah, they produce a lot of white blood cells ĩhũranaga nao. Disadvantage ya blood group B, nake harĩa agũthĩirwo ona mũthenya ũngĩ ndokagĩra. O anyitwo nĩ Anyitwo nĩ mũrimũ, that is the challenge. Nao nĩ makoragwo na the prone illness ya kĩndũ gĩtaga autoimmunes. Tondũ white blood cells ciao nĩ nyingĩ, ũguo kamũrimũ kangĩũka no ka react mũno na ciambi kũrĩana, ũguo mwĩrĩ wambie kũgĩa skin ya maũndũ ta macio. Na ũguo nĩ tũgoka mũthenya ũmwe tũcire ũhoro Twarie ũhoro wa illness na how they can be managed according to the blood group. Ta ngwĩre atĩrĩrĩ, do you know people who are affected by mental health, their blood group AB? Really? Of course, do study. Na nĩo mũiguaga atĩrĩrĩ, njamba ĩyo nĩ ngũrũki, sorry to use that word, no mũndũ ũcio nĩ mũũgĩ mũno. Have you ever wondered mental brightness, something of kind? Nĩ tũrĩaria ciĩgiĩ blood group. Ngwendaga gũkũrehe kĩ that argument ya rĩrĩ chronic and factors. Iria cingĩcũngĩrĩra ng'ania nĩ arahonire na ng'ania ndanahona. Tumĩte hau rĩ, nĩ kũrĩ gĩtagwo kĩndũ gĩtagwo GERD, ĩyo most of the people nĩ mamĩũĩ. GERD nĩ Nĩ reflux. Gũcoka warĩa kĩndũ gĩgacoka. Ĩĩ. Aha. Na GERD nĩ ĩkoragwo na ndariri, ĩkoragwo no ĩkorwo ĩ mũrimũ Yes. na no ĩkorwo ĩ ndariri ya mĩrimũ ĩngĩ, so it's also good people to understand. Ta rĩu thĩna wĩna thĩna wa hernia rĩ, nĩ ũkũgĩa GERD. Wĩna thĩna wa gastritis rĩ, nĩ ũkũgĩa GERD kana nĩ ũkũgĩa reflux, nĩ ũkũgĩa heartburn icio. Ũguo no wega we wĩ hau ũtige gũkorwo mũndũ wa kũhiũkaga kũmenya mũrimũ waku. Ndũkinyanĩirie hau, tũhe rũtha tũgũtarĩri kahora, atĩ tondũ nĩ ũraiguire ndagĩtarĩ augire nĩ mũgongo, ĩyo nĩ gastritis. My friend, niĩ ndinoka gũkwĩra kĩrĩa prescription. Nĩ thĩna wa athikĩrĩria aitũ rĩ, na wega wao rĩ, nĩ bright, ũguo nĩ makoragwo na ka assumption na ndagĩtarĩ nĩ atarĩrie mathĩna. Rĩu nĩkĩo thikũ ici itarenda gũtarĩri mũno. O, mũndũ nĩ arerigita. Nĩ marerigita, magacoka maka na ndagĩtarĩ thĩna ũrĩa ndinahona, ũkarigwo atĩ ũrĩkũ. Erigitire na kĩandĩkĩra ndawa. Exactly. No mathiĩ makauga, "Ndagĩtarĩ, wĩna ndawa ya kĩrĩa hania?" "Ĩĩ." "Ĩ ya kĩrĩa?" "Ĩĩ." "Ah, ndũkĩhe." Athiaga kũhona rĩ, agakũhũrĩra, ũkamũragia no ũrathiĩte ĩĩ wagĩtarĩirie ũrĩa ndĩraigua thibitarĩ, ake ũguo njigua. So that's why I'm nowadays I'm not going to detail to the specific illness, tondũ handũ ha rĩu kũmateithia nĩ tũramathũkia makĩria, tondũ rĩu nao nĩ ndĩka nĩ economy nĩ magũthũka gũ save. So off from that, na ndĩmerire ũgwati mũnene ũngĩka nĩ gũthiĩ gũ save wakinya thibitarĩ. Tumĩte hau rĩ, nĩ kũrĩ thĩna twĩtaga, ndĩrenda gũthiĩ na series. Tũkinyĩra IBS. Tũkinya IBS na nĩ wahutia GERD. Ĩĩ. Ha, rĩu rĩ, gũkũ thutha wa kĩoro kĩoro kĩrĩa rĩ, kĩmira, colon yaku nĩ umire kĩmira, ũguo kĩoro gĩaku gĩtũraga gĩ kĩũmũ, ũguo nĩ ũrahũthĩra pressure nyingĩ. Ndikana anyita pressure ĩrĩa nyingĩ rĩ, no ĩtũme kĩrĩa no muscles ciaku cirupture kana ciatũke. Ciatũke. Na rĩu ciatũka rĩ, no icuhe nja kana no ciatũkĩre thĩiniĩ. Ũgatũraga mũndũ ona wamũhe gĩtĩ endaga gũikara mũthia, ti kwenda atha kũhihinya. Wamwĩra mũhiũhe kũrĩa ũguo bara, ũkaigua ahiũha ta nuthu kilomita, akwĩra kana ũthiage ĩ, nĩ nguoya gatuthi nĩ kũhiũhire na kũrĩa nĩ kwambiri kũraraka. So those people live also with complication, na ndĩmeraga gũthi gũthĩnjwo hemorrhoid ti kĩhonia. Reason simple nĩ no gĩkorwo gĩ kĩhonia angĩkorwo ũrĩa ũragũthĩnja nĩ acũvire thĩna ũrĩa ũrehire hemorrhoid. Wanda, okay, aha. Na nĩkĩo ũraigua makiuga, "Ah, niĩ ciakwa nĩ cianogirie, nĩkĩ ngĩthĩnjirwo rĩu nginya nĩ njĩkire atĩa, nĩ nogire." No ticio cina thĩna, ti ndagĩtarĩ wĩna thĩna. Nĩ series ya kũrĩa ciambirie, na nĩkĩo ngwĩrire series ndũngĩmenya movie ũrĩa ĩrathiĩ na mbere ũtambĩtie from the start. Ũmenye thĩna ũyũ kahora, na ndĩ ndĩmenya there is no best way ta gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, ona kabage gũkũ ona kabage gũkũhe ndawa, no agũthikĩrĩrie. Na nĩkĩo wakwa kwĩna misdiagnosis nyingĩ, na rĩu thikũ ici nĩ ndĩracenjia formula gwakwa. Thikũ ici ndĩrenda kũ book appointment nĩguo tũtigakore kũrĩ andũ 10 mokire rũcinĩ na hwaĩ-inĩ moka erĩ. Ũguo ũgakora we spread the day nĩguo that conversation ũndarĩri kahora kahora, na tondũ most of the time I deal with the chronic illnesses rĩ, tũgakorwo na that benefit nĩguo angĩ magatiga kũrakarĩra harĩa. Niĩ ndĩmera ndimaroraga, ndarora ũyũ ũkire tondũ mũrimũ wĩ haha. So that challenges rĩ, nĩ twenda kũ eliminate that crowdedness wĩ thibitarĩ, ũgacoka ũgakora hwaĩ-inĩ ndwĩ na kĩ. So we spread the day, we save time kũrĩ arĩa mokire na magakorwo na quality time ya gũkorwo nĩ mathikĩrĩrio. Tondũ gũthikĩrĩrio tu kwenyewe mũrwaru nĩ ambaga kũhona, tondũ rĩrĩa mũrwaru akwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa wera mũrwaru atĩrĩrĩ, "Ndĩrenda kũmenya thĩna nĩkĩ, ũthiĩ ũthimwo," is two different information, na ndĩrenda gũ confirm kana nĩguo ũguo. Icio nĩ indo igĩrĩ tofauti. Rĩrĩa wathiĩ wa confirm nĩguo, mũrwaru ũcio onako ambĩte kũhona. Ĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ugire nĩguo nĩcio ici, that excitement alone atĩ we ndagĩtarĩ nĩ ũmenyire thĩna wakwa na nĩ wa confirm nĩguo ũyũ, mũndũ ũcio akorwo e mũhonu. No rĩrĩa wamwĩra atĩ ũthiĩ ũmenye kana nĩguo rĩ, it become ai, na angĩkorwo ndaramenya kana nĩguo rĩ, no ngũhona. That doubting alone no ĩtũme nginya mũrwaru, angĩkorwo treatment healing nĩ progress ya kahora rĩ, no age nginya gũ continue na treatment. Na gũtirĩ ruo wĩ na gũtirĩ, ndika nĩ complications, ndika nĩ ũrwario nĩ nda. Ya food poisoning na ũcio no ũndũ ũngĩ ũthumbũraga andũ. Ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ severe tondũ he kaũndũ ĩkunyaga mũndũ. Ĩyo na ya ĩtagwo atĩa ici ingĩ? Ciĩtagwo amoeba? Amoeba. Amoeba, ĩĩ. Rĩu ndĩngũ ta imagine atĩrĩrĩ, mũndũ ũtũrĩte ũguo ena ulcers, Ruo rũu. Okĩraga na ruo, agakoma na ruo. Ta imagine mũndũ ũtũrĩte na kiunguria, heartburn, Ever. kũrũngũrĩrwo wege kũninda ndagĩka igĩrĩ ũko ngai ũcio ũtũrĩte nakĩo. So you can try to understand their pain kana struggle iria makoragwo makĩgerera hingo ciothe. Mokagĩra o rũcinĩ magaturiru makauga, "He ndagĩtarĩ, mwathani Wa kũnina ruo rũrũ." Wa kũnina ruo rũrũ. So ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, this complication nyingĩ rĩ, ti atĩ cina thĩna mũnene. Na reke ngĩgĩ nĩguo twĩke ũrĩa rĩ, ndiũĩ kana nĩ kwĩna thĩna ũngĩ wa yeast infection citagwo candida, candidiasis. Candida nĩ no no ĩkoragwo nda. Ĩkĩhete andũ aingĩ stress gũkĩra nginya H pylori. Candida, okay. Do you know how Ndĩmĩiguĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa ũciari. Wa njĩra ya ũciari. But you know candida is an infection. Koguo no yũke no yũke mostly handũ hena ũgunyu. Nĩ ũigũ. Wĩigũ. Ũigũ, okay. Na nĩkĩo nda yaku ĩkoragwo ĩ prone to those infection. No mostly andũ arĩa makoragwo me rĩu rĩ, andũ ũũ no makũrakara rĩngĩ. Aca, aca, nĩkũ Ũũ, andũ a diabetes na immunity thĩ nĩo makoragwo me prone to candida infection, yeah? Candida rĩ is a healthy yeast. Cikoragwo citeithagĩrĩria kũ balance kĩndũ microbiome or the flora thĩinĩ wa nja, teithagĩrĩria gũthĩa. No rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ most of the time nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ na ũthimwo wĩrwo maybe that can be H pylori ĩhithĩte, go and take extra antibiotic. Rĩrĩa woya antibiotic makĩria rĩ, mũrimũ ũrĩa nĩ gũkũra ũkũraga makĩria, tondũ rĩu rĩ nĩ wake wa mũnina ũguo nĩ agĩa hinya makĩria, tondũ ndarahũthĩka, ndarahũthĩra hinya kũrũa arĩa angĩ. Ũguo rĩu nĩ gũkũra arakũra na ihenya, nĩ aragĩa thĩna twĩta sinus. Nĩ ũraigua mũndũ atwara etho wa maniũrũ akĩgamba. Ĩyo ti allergy. Ũthikĩrĩri. Nĩ njũĩ sinusitis ĩyo, aha. Ũthikĩrĩri, tondũ rĩu nawe nĩ wambia. No so nĩ kũria ndĩroria, normally njũĩ nĩ Nĩguo ndĩrenda allergy nĩguo yũkaga ndĩrenda na ya gũkwĩra. kũhihia, ehe. Ũgacoka ũgakora mũndũ akorwo na sore throat na nĩ ahuhitaga nda na nĩ ona athi kĩoro nĩ akorwo na ka wetness na haha thutha, atũraga e wet, na nĩ akorwo na ka gas, aikara ũguo kaigua atũra ũguo nĩ augaga, "I got the worst discomfort," o ta ũrĩa mũndũ wĩna candida ya njĩra ũciari aiguaga hingo ciothe there is wetness kana he indo cirauma. Ũguo noguo na ya nda ĩkoragwo, but because of those complications ũgakoraga mũndũ ũcio tũraga na antibiotic. The more you take antibiotic, the more thĩna wake ũrakũra. The more you take, the more arakũra. Ũguo ũgakoraga andũ aingĩ mathĩna marĩa tugaga menamo matiambagi harĩa ndariri cironekera. Na rĩu hau nĩho ngwendaga gũka. Ndariri nyingĩ cia mathĩna ma nda citiũkaga na nda peke yake. Ta rĩu thĩna wa H pylori ũkĩambia, wambagia na mĩnoga. Ũgatũra ũkarigagwo, ai, harĩ kĩ na ira ndinaruta wĩra? Ũgakiuga ũmũthĩ nĩ gũgĩkoma mũno tene ĩ, nyone kana nĩ ngwĩgathe nĩ ngũnoga. Ũgokĩra rũcinĩ ningĩ wĩ mũnogu makĩria, ũgakĩrigwo atĩ no no igua nda ndĩrĩ ĩrakũgia. Wahĩtũka thikũ igĩrĩ ithatũ rĩ, nda ĩkambi kũhũhĩta, ũkarigwo atĩ hi nĩkĩ ningĩ ndĩrarĩire, nĩkĩ gĩkĩ kĩra react na nda yakwa? Ũkambia kũnyua tũtawa twa kũ subsidize kĩ gasi. Ũguo nĩ wa compromise reaction ĩrĩa H pylori ĩgũkaga gwĩka atĩa, kwĩyonania nĩyo. Oh, aha. Ndĩkana ĩtagwo counter attack. Nĩguo. Ũguo ndariri iria rĩ cigoka ci nyihanyihĩte, no H pylori ĩrĩa rĩ no ĩrarĩa kĩmira gĩaku. Ũguo rĩu rĩrĩa ũkwambi gũkunywo nĩ nda rĩ, ĩrĩa ũkũguthũka thibitarĩ. Na ndariri cia H pylori ndĩmera ti nyingĩ na ti complication, no kũnogerera, kũigua gũtahĩka na kũimba nda, na rĩmwe kũigua ta ũrahũma, just that. Rĩrĩa wakorwo na beyond that, just know it's H pylori plus damages Gũthũkangia. Ũrĩa rĩu ũrĩa ĩkĩte thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ĩĩ, na rĩu kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ matikahone H pylori rĩ, ti H pylori alone, nĩ ũrĩa ĩthũkangĩtie. No we waheo kĩ antibiotic peke yake, no nĩ ĩrehire gastritis, nĩ ĩroruhirie nda. Ũgakora rĩrĩa ĩroruhirie nda rĩ, it brings some complications iria rĩu we wanyua antibiotics citagwĩka atĩa, citagũthira. No H pylori wathiĩ gũthimĩrwo rĩ, ndĩgũkorwo ho. Rĩka nĩtwanyitanĩra hau. Rĩu ũgakora you have cleared H pylori, but the damages, ũrĩa thũkangĩtie kana ũrĩa ũcinĩte nda kũrĩa ndarĩ, ndĩnarorwo. Ũguo thĩna ũrĩa twĩtaga gastritis kana kũroruha kwa nda rĩ, kwĩho. Ũguo ũgakora rĩu ndariri iria ũgũkorwo nacio rĩu nĩ cia gastritis, na tondũ nĩ tũteuga there are more than four, five. Ũguo na rĩu gũkorwo nĩ ũndũ wa bloating, indigestion rĩ, kĩo nĩ ũkũigua kĩna bad breath, kĩna kamũnungo gatarĩ kega. No rĩu mathĩna maya mangĩ, kũimba nda, kũrarakwo nĩ nda, gũturwo nĩ gĩthũri, gũturwo nĩ ngingo, kũrĩo nĩ mũtwe, gũturwo nĩ mũgongo, kũganda moko, kũganda magũrũ, na rĩmwe kũigua nginya gũcinwo nĩ mathugumo. Na rĩmwe nĩ ndĩmeraga ndũgathiĩ kũguthũkaga atĩ, yeah, of course, yeah. Gũcinwo nĩ mathugumo, kũigua makinya maku nĩ mambia kũgĩa joint ciambia gũthira hinya, na kũigua he maũndũ maratembea mwĩrĩ waku na nĩ ciambia gũthecatheca, ĩyo nĩ thĩna wa gastritis. Nĩkĩ ĩkaga? It kills a lot of tissue cells, nĩ ũragaga tissue nyingĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Ũguo mwĩrĩ ũrĩa ũgakorwo na a lot of toxin ciragererio thakame-inĩ yaku. Ũguo thakame yaku ĩgakorwo na a bit of viscosity, ti hũthũ, nĩ nyitanu kidogo nĩ ũndũ wa tissue iria nguũ. Ũguo na no nginya ciexcretwo, no nginya cirutwo mwĩrĩ-inĩ waku. Na nĩkĩo ũkoraga mũndũ akambia tarĩ ngothi yake ta ĩragũgũnyara, kaũndũ ke hau, ũkaigua nĩ arathira hinya, ũkaigua ona aruta kawĩra ndarahũmaga, nĩ ambia kũhũma. Those all complication, ta imagine, ciumaga simple case. Kũrĩa gastritis. Gastritis. Ndiũ kana understand atĩrĩrĩ, rĩu ta imagine ũkĩra mũndũ atĩ nĩ araturwo nĩ makinya athimwo nda. Nĩ ndĩrona harĩa ũritũ Rĩu nĩwona- ũrauma. nĩ egũkũria atĩrĩrĩ, ũguo ndagĩtarĩ, mbeca ciakwa ndũngĩenda ndigie? Haya, ndagĩtarĩ, reke twambe tũikĩrie, tũcokerie, tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩranĩria na kũria ciũria nyingĩ makĩria. No kwa ihinda rĩrĩ twambe tũgĩre nditi, tũkunde tũmaĩ. We wĩna kĩũria gĩothe, kanya nĩ wagaka na no ngũgũcokeria na ciringi 300,000. Ndũkae gũthiĩ haraya, ndacokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu na ngũnengerie cekeri. Ke twambe tũkunde tũmaĩ. Ũrerorera Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Zima na uwashe futa na GoTV Max. Ukiwa na GoTV Max unapata kuona timu zako za La Liga na Serie A zikicheza live. Hapa pia utafurahia more than 55 local and international channels. Jipatie raha pamoja na familia yako kwa bei poa. Usi miss out. Download the My GoTV app now to get or upgrade to GoTV Max today. GoTV, love it. We mwega muno. Ah, mwiroreri. Mwiroreri. Umuthi ndaigua ndĩna gĩkeno mũno makĩria nĩ ũndũ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Ngoni wa Thũita nĩ ũndũ wa kũrehe tatua tatu gũkũ. Na nĩ tũkenete ta aciari na community nĩ gũkorwo nĩ mandamanĩte na tatua tatu na tũgakena nĩ ũrĩa matugĩte andũ a itũũra rĩrĩ. Tũkenete mũno nĩ ũndũ wa tatua tatu gũka gũtũcerera na gũgĩtũrehera tũindo na nĩ tũgũkena mũno. Mũthiĩ na mbere na andũ mothage tatua ta tatu. Oro hau andũ ndutagĩra wĩra metagwo tatua tatu magatũnengera matangi mau, magatũnengera irio iria mũrona harĩa iria tũgũkorwo tũkĩmondora gũkũ Iyego. Tatua tatu rahisi kama 1 2 3. Hakuna feeling kama coming home to your family na DSTV Compact. Hapa unaweza feel the warmth na connection ya family time. Na feel happiness with laughter and learning. Na feel passion with juicy novellas. Na feel adrenaline with the greatest sporting action. Na feel proud with epic Kenyan stories. Na feel entertained with the latest and the greatest. Nothing beats that feeling. Na feel home with DSTV Compact. Tumeshukuru sana kwa hao wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe huo upendo na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Lotto Foundation tumemshukuru. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Tũgagĩcokereria gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mwĩroreri, ngakĩhoka atĩ mande yaku nĩ njega na nĩ kiumia gĩaku nĩ gĩakĩanjĩrĩria o wega, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩtirithia mũtũrĩre ũyũ kama kawaida, na ithuĩ tũgagĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩrung'a maũndũ matiganĩte megiĩ ũgima witũ mwega wa mwĩrĩ, mũno makĩria tũgĩkĩmũrĩka mathĩna ma nda na mathĩna mangĩ marĩa magĩũkaga na mathĩna mau ma nda. Na ririkana, rĩrĩa ona ciringi 300,000 nĩ ũgeretie mũnyaka waku, nĩ ũgeretie hihi nĩgetha ũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa mekwĩhotanĩra mbeca ici, nĩ njĩra hũthũ. Ũraingĩra harĩa thĩinĩ wa Mpesa yaku, ũgekĩra paybill ya 570 31 31, account name ũgekĩra kiugo jaza, ũgekĩra ciringi ciaku 99, nawe ũgakorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000. Tũgakorwo tũkĩnengeria ahotani ana thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ na ahotani erĩ. Steven Shege nĩwe mũhotani witũ wa gatatũ, namba yake ĩkaringana na 679, na nĩ wega ndĩkĩmũnengerie nake kĩmanjĩka gĩake nĩgetha agĩikare e mũndũ wĩhotanĩire. Steven Shege nĩwe mũhotani witũ. Steven, we mwega? Ndĩ mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Ndarugũ. Ndarugũ tũgũkũĩ nĩ ũndũ wa mahiga. Ĩĩ ĩĩ, ngoragwo gũkũ mahiga-inĩ. Nĩkĩ wĩkaga kũu? Nĩ kũrũndi tũrũndagia mahiga tũgekĩra rori-inĩ cia gĩra. Ah, Ĩĩ. nĩ ũndũ mwega. Ĩĩ, ona ndamba kwehera handũ hatarĩ na inegene. O nĩ gũkorwo na inegene ĩ? Gũkorwo na inegene mũno. Haya, na ũgakĩgeria mũnyaka waku kũrĩa mwena wa Njaza? Nĩ ngũgeretie maita matatũ rũcinĩ. Nĩwe wehotanĩra ciringi 300,000. Ngai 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 ngai, mathengio mũno na Kameme tũre ma, no ndikũruta wĩra ũcio rĩngĩ. Ndũgũtwarithia na mbere? Ĩ, ndigũtwarithia, reke nyendaga tũthiĩ ndĩmatwaragĩre irio kũrĩa kũrĩa tondũ nĩ kũraihu kũraihu, ngamatwarĩra tũirio. Ah, nĩ ũndũ mwega. Ĩĩ, thengio mũno ma. Kabisa, na ũkĩgĩa na kiumia kĩega. Ah, na inyuĩ taguo. Nĩ ngatho. Ah, thengio. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Chege, nĩ wakĩigua ciake 300,000 akĩrĩ kũrĩa haco, akĩhũra haco yake ya mahiga rĩ, agĩkorwo agĩkĩhotanĩra na nĩ ciringi 300,000. Na niĩ njĩtĩkĩria ngũmenyithia atĩ tarĩki 1 ĩno yũkĩte, ĩ mũthenya wa ĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ wa Madaraka Day, Jamii Executive nĩ manyitanĩire na Kameme FM na Kameme TV, nĩ Jamii Executive Gardens kũrĩa Mwea, kũrĩa makũharĩrĩirie mũgithi mũnene mũno makĩria wa the official Madaraka Day after party. Nĩ mweri 1 June kũrĩa Jamii Executive Gardens Mwea. Rwĩmbo tũkanengererio kuma thaa 8 cia mũthenya nĩ Man Kinyau, Gaceni ka Mũgithi, Tony Young na The King himself Mike Rũa. Gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ tu ndũngĩnina, naguo ũgitĩri nĩ mwega mũno makĩria. We ũkĩrĩa kĩrĩa ũrarĩa, ũkĩheagwo kĩrĩa ũraheo, ũgakĩmenya atĩ wĩ mũndũ mũgitĩre. Na mwago ũyũ wothe ũrũgamĩrĩirwo nĩ Jamii Pishori Rice, na kiumia gĩkĩ nĩ kĩngĩ nĩ thogora, kiumia gĩkĩ thogora wa mũcere wa Jamii Pishori Rice nĩ ũhũrĩtwo ithanwa thĩinĩ wa Naivas na Quickmart supermarket ciothe. Koguo ũngĩingĩra kũu woe mũcere wa Jamii Pishori Rice ũgakĩmenya atĩ nĩ ũkĩhetwo discount. Kũingĩra mwago ũyũ wa the official Madaraka after party thĩinĩ wa Jamii Executive Gardens Mwea nĩ free of charge, ndũkũrĩhio onakĩ, na nĩ wakĩigua wa gatagatĩ nĩ mũbacĩrĩre na security nĩ njega mũno makĩria. Koguo ũrabatara gwĩka no gũgĩkinyia kũu nĩ tarĩki 1, ũgagĩkorwo na mwega mwago mwega mũno makĩria tũgĩkĩingĩra mweri wa June in style, ndũgagĩtigĩrĩrwo na thutha. Ithuĩ tũgagĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩrung'a ũhoro wa mathĩna ma nda, na twanagĩkirie ndagĩtarĩ nĩ atũtarĩria mathĩna matiganĩte, na tũtarĩria thĩna wa gastritis, mathĩna marĩa ũgĩũkaga namo. Na rĩu ndagĩtarĩ, tondũ kaingĩ tũkaga gwetha, nĩ njũĩ mathĩna nĩ maingĩ, ndiũĩ kana he mamwe twatigia marĩa makoragwo me key ũngĩenda gũkorwo ũkĩmahutia. Mathĩna ma nda makoragwo me maingĩ piũ, na tũtingĩhota gũkorwo atĩ tũkĩ outline mothe, no ũngĩrora ũrĩa twacira rĩ, nĩ ũgũkora mathĩna maingĩ mokanagia na treatment. O ũranyua ndawa kũrigita thĩna ũngĩ, nacio ndawa ici ikarehe thĩna. Okay. Ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa aingĩ makoragwo na thĩna wa candidiasis ya nda kana ya mathugumo rĩ, ta rĩu ũngĩkora candidiasis, tuge njĩra ũciari rĩ, most ũgũkora nĩ the prone people, ta rĩu arĩa mena nda, arĩa mohete nda, arĩa mena mĩrimũ ya cukari, arĩa mena mĩrimũ ĩngĩ chronic, no anyita ũguo, ũgakora nĩ ũndũ wa kũhũthĩra antibiotic iria rĩ, cigakorwo cigĩ compromise immunity yao, ũguo mwĩrĩ wao ndwahota kũhũra yeast iria na ũritũ kana flora ĩrĩa kana balancing ya kĩrĩa ĩrĩa ti njiganĩru. Ũguo gũkora atĩrĩ, those complication nyingĩ rĩ, twakorwo tũkĩ outline rĩ, nĩ njega tondũ mũndũ ndangĩgĩikara atagũgĩthondekwo mĩrimũ. No nĩ wega mũndũ agakorwo agĩkwo thorough check up. Ũkarorwo kuma, as in, njana thĩinĩ, ũkaribariba ũguo, ũkarorwo wĩ wothe. Na rĩu ĩyo nĩ challenge ĩrĩa mbeũ njĩthĩ thaa ici twĩ nayo. Ũngĩmwĩra ũthime makĩria ma rambu 2, agũkwĩra rĩu nĩ biacara wĩ nayo. Rĩu ũgakĩrigwo atĩ ha tũtirakĩrega nĩ biacara ĩwe wateithĩka, biacara ĩgũkorwo ĩ njega, tondũ you see, you are not angels, eh? But it's good ũkahe rĩrĩa wathiĩ rĩrĩa ta rĩu we wathiĩ kũgũra mũtungo rĩ, we woria ũrĩa wĩna cama, tiga kuga na arega kũheo nĩkĩ, na nĩ wauga njarĩria ũrĩa wĩna cama. No wathi mũndũ wa mũtungo nĩ oĩ shape na kĩrĩa ya mũtungo kũringana na kĩ na sweetness ya mbembe ĩyo, nĩguo ũguo agũcarĩria na waigua warũma rĩ, okorwo ndũrĩ na mũri kĩũria rĩ, ũgakora nĩ ma wanyita point ĩrĩa ndĩrenda kũ drive. Ũguo wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ, tiga kũmũteithĩrĩria ũguo mũno, mwĩre ndariri ciaku ũrĩa ũkoretwo, na nĩkĩo tũrauga quality time ya gũkorwo na ndagĩtarĩ, atĩ nĩ ũroya atĩ ndagĩtarĩ ndarĩ na ihenya. Na rĩu nĩkĩo gũkora challenge ĩngĩ, na no tũgũkĩrehe a cautions. Ona thirikari ĩngĩtĩkĩra kuongerera manpower thĩinĩ wa thibitarĩ cia public, tondũ rĩu ndagĩtarĩ no ambe anyitwo nĩ cuku aingĩra rũcinĩ ũguo akore andũ 300 ĩ Ngai. Na no ndĩrĩmona othe. So ũguo na concentration yake tiwe nĩ arĩa mambe mapungapungue, shida ni gani, tumbo inafanya nini, inauma, enda upime H pylori. Shida ni gani, kichwa, enda upime pressure. Shida ni nini, nachoka, enda upimiwe level ya sukari ya damu. So you find that ũrathimwo tũmatigio, nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ moka na bairo. Na nĩo. Na nĩo na mathĩna mothe nĩ negative. Nĩkĩ? Tondũ rĩu ndagĩtarĩ rĩ is not buying enough time ya gũgũthikĩrĩria, ũguo we ũramũhe ndariri 2 arĩkanĩti nawe, so that become a complication. Na ta ũrĩa tugire rĩ, tarĩu nĩ kũrĩ ulcers, mathĩna ma nda. Nĩguo ulcers rĩ yambagia in this simple way: no nyitwo nĩ H pylori ĩrehe gastritis. No ũnyitwo, no ũrĩe mĩgũka ĩkũrehere gastritis, no ũnyitwo nĩ stress ĩkũrehe gastritis, no ũrĩe, ũnyue njohi ĩkũrehere gastritis, no ũrĩe irio spice food ĩkũrehe gastritis, na no ũkorwo wĩna pancreatitis kana kũroruha kwa pancreas yaku ĩkũrehe gastritis. Gastritis ĩyo ĩngĩaga gũthondekwo ũhone, Nĩ ĩkũrehe ulcer. Ĩkũrehe rĩu kũroruha kũrĩa gũgũkũra gũtuĩke kĩronda. Ndika wanyita hau? Nĩguo. Haya, rĩu ta imagine we rĩ, wĩna kĩronda na nĩ wathiĩte ũkerwo wĩna gastritis, no rĩu nĩ gĩkũrire, rĩu gĩ kĩronda. So imagine that pain. Ũgakoraga kĩoro gĩaku nĩ kĩirũ. Andũ arĩa mena ulcers nĩ maraturwo rĩu, hati kũrarakwo, gũturwo nĩ nda. Matingĩhũta, matingĩhũna. Andũ acio marĩaga na portions kanini. Ahũna, Nĩguo. ambenda kĩronda kĩrĩa gĩkarake rĩngĩ, ahũta acid ĩcine nda, aturwo makĩria. Ũguo ũgakora mũndũ ũrĩa ndarĩ na comfort zone yake, ti arĩe, ti age kũ. Ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, most of the time nĩ akoragwo akĩrwo atĩ thakame yake, level yake rĩ, kana Ĩthĩ. nĩ ĩranyiha. Akaheo ndawa, ĩkongerereka, ĩgacoka ĩkanyiha rĩngĩ. Most of those cases ciũkaga tondũ bleeding ĩrĩa nĩ nyingĩ, nĩ massive, ũguo ũgakora complication nĩ nyingĩ. Ndagĩtarĩ, nĩ tũrĩũka kwĩrikĩria maũndũ ma, tondũ na nĩ maingĩ mũno makĩria. Makoragwo me maingĩ. Hihi mũndũ angĩenda gũkorwo agĩkĩaranĩria nawe, hihi no ũkorwo tũkorwo tũgĩkuona? Thengiũ mũno, mũthikĩrĩria. Ũngĩgĩkorwo nĩ mũta Nĩ mwĩroreri. Mwĩroreri. Yes. Thengiũ mũno, mwĩroreri. Ũngĩkorwo ũgũbatara kũ book appointment o toguo toguo nĩguo ũgakorwo na quality time, no book na gwitũ clinic. Tũkoragwo ha Commerce House hakuhĩ na Kenya Cinema kana Moi Avenue, sixth floor, ngoroba ya gatandatũ, room 609, na tũkoragwo kũu kuma Monday nginya Saturday. No nĩ wega rĩrĩa ũgũkorwo na special appointment, na special appointment na no tũgĩkorwo outside the thĩinĩ ya county, nĩguo tũgahakikisha andũ othe nĩ makorwo magĩkĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũbatara huduma citũ, no tũhũrĩre na namba 0721 500 900, 0721 500 900. Nĩguo. Yes. Asante sana. Nĩ tũrĩgĩa na gĩathĩ nĩgetha tũkĩarĩria ona maũndũ ma blood groups. Nĩ tũkũgĩa na gĩathĩ na tũmenye atĩrĩ, quality na mĩtugo. Actually, ndiũĩ kana nĩũĩ mĩtugo ya blood groups nĩ ndibaga. Tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro ũcio. Aya, mwĩrori wa Kameme TV, nĩ wakĩigua, ũgakorwo na ihinda rĩaku rĩa kwaranĩria wega na ndagĩtarĩ nĩgetha ũgakĩrigitwo ũrĩa gũkĩagĩrĩire, na ũgakĩheo ũkarorwo wega, ũgathũrimwo kahora hatarĩ na ihenya. Kĩu nĩkĩo ndanyita mũno makĩria. Ithuĩ tũgũkorwo tũgĩkinyũkia mwena ũrĩa ũngĩ, tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa rĩkĩra na iharo-inĩ, tumũrĩke mĩbira itũ, no tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩranĩria na MCA wa